ati gutiri andu mena milioni 8 cia kura marituikaga ringi running mate. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩditamainaga politics cia Kenya iguthiĩte twĩna kura milioni 8. Na nĩkĩo ndegungana kĩama niĩ ngĩkĩrwo kũrĩ mũndũ wothe wa rũrĩrĩ he mũndũ ũgirĩrĩrio gũka. Ithuĩ tũrĩgwo na Gachagua enda gũka nĩ welcome. Ona Uhuru angĩenda gũka rĩ akĩrĩ wa rũrĩrĩ akĩrĩ wa kĩrĩma ndoke. Ona angĩ makĩrĩ kuo mbere ona ahecimu arĩa twarĩ nao mbere twĩ MP rĩ twĩ bunge rĩ ona o matiũke. Akĩrĩ rũrĩrĩ rwothe rũretwo mũndũ wothe mũhatĩrĩre mũndũ wothe wĩna gathĩna. Atĩ maũndũ marĩa hihi matangĩhota kwaria tondũ me thirikari-inĩ rĩ ithuĩ nĩ tũkwa. No njũrie mũndũ ta mheshimiwa wa Gĩkũyũ wĩtagwo Icũng'wa acungacuke kanua gake na nyihanyihie mĩario tondũ nĩ ndĩronete akiuga atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria atĩ Limuru 3 ĩkwo. Turakiathwo nĩ katiba na katiba ĩroiga atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo wĩyathi wa andũ gũcemania. Ona thĩna cietu cia economy, thĩna cietu cia agriculture, thĩna cietu cia employment, thĩna cietu cia maendeleo, thĩna cietu cia miraa na cia security kwanza side huyo nini sana. Iyo tuitite turi a Kenya, turi antu ba Mount Kenya twaraniria uti muntu ka invite tariki 17. Muntu kaireta wonkia antia thine twina cio thina cia common man. Athiri inyue tuthukia mucamanio ri ni ithuĩ turerehe turi andu a Kirima, andu a Meru, andu a Embu, andu a Kirinyaga, andu a Naikuru, andu a Laikipia uguo ni ithuĩ turerehe. Riu we ũngĩgĩkorwo gakona karĩ ori hihi nĩ ũmenyerete mĩcemanio ya gĩsiasa iria mwĩtagwo na mbia ũyũ tiguo na ndũkagĩe na mwĩhoko ũcio tondũ hatirĩ. Na nĩkĩo ngĩtũrora haha rĩ tũrĩ ciama ciothe cia bũrũri nĩ agenda nene kũrĩ ciama, nĩ agenda ya ciana citũ na ciana cia ciana ciacio ũrĩa cigaikara. Andũ aingĩ nĩ mendaga makaigua hihi makĩbabaĩka rĩrĩa gũgũtuĩka kĩrĩma nĩ kĩracokanĩrĩra gwĩciria hamwe andũ. Mwakĩbabaĩkio nĩkĩ na twagĩrĩire gũciraga hingo ciothe maũndũ marĩa matũkoniĩ. Ciana citũ rĩ cikũruta mawĩra kũ? Economy itũ rĩ na ndĩmũririkanie oro rĩngĩ economy itũ nĩ nene gũkĩra mabũrũri ta 35 ma Afrika nĩkũ. Ona bũrũri wothe wa Kenya harĩ ori tondũ region iria ingĩ nĩ iciraga rĩ hatigakĩgĩe mũndũ ũkũgeria kuona tarĩ mahĩtia ithuĩ region itũ ĩgĩka atĩa ĩgĩcira hamwe. No tũgacemania mweri 17 gũcira maũndũ maitũ na maũndũ maitũ nĩ mothe maingĩ megiĩ economy na megiĩ ũrĩmi witũ, politics cia Mount Kenya na culture itũ na nĩ tũkwarĩrio gentlemen of the press. Wa county branches, viongozi wa sub county, Mlembe Boss, Amoso huu, Buya Mule. Very good. Nimefurahi sana kufika hapa mbele yenu. Na nimefuatilia ile yote ambao
mmekuwa mkiongea kwa sababu runinga zetu zinaonyesha moja kwa moja, na kwa hivyo sitachukua muda mwingi kurudia yale ambaye Bwana Chege na hao wengine ambao wameongea wameweza kuwaelezea. Yangu tu ni kusema mambo mawili matatu. Ya kwanza, na mnafikiria Chege amesema, wengi wenu mnanijua kwa mambo ya mpira kwa muda mrefu. Wakati nilikuwa kijana, nilikuwa chairman wa sub branch ya Gatundu. Kwa hivyo mnaweza kwenda kwa rekodi na sikuwa mbunge na sikuwa kitu. Niwapea story tu moja. Wakati nilikuwa high school huko upande ya Thika, tulikuwa na timu yetu, local team, inaitwa KTM. Wale kama Mandela wanaweza kumbuka KTM. Sasa KTM was my home team. Na ilikuwa sasa hiyo hakukuwa na KPL. Ilikuwa Division 1. So kuna Division 1 match. Na wale ambao wanakuja kututembelea ni ile timu mimi nilikuwa na support na bado na support, timu ya Kogalo. Sasa hii ni timu ya nyumbani na hii ni timu yangu ya roho. Sasa kwa bahati mbaya mimi na jamaa rafiki yangu tulikuwa kidato cha 6, kunaitwa Chelimo. Hatukuwa na pesa. Hatukuwa na pesa ya kuingia kwa stadium. So ndio sisi hao. Mimi nikose kuona Gor Mahia kwetu Thika. So ndio mimi huyo kwa ukuta mpaka nikaanguka pande ule mwingine. Lakini captain wetu wa michezo huko shule alikuwa namba 6 kwa Gor Mahia, alikuwa anaitwa Tomo Ogweno. So kumbe anatuona bado. Sasa ile punishment tulipopata tuliporudi shule. Lakini ya ajabu, hiyo pesa ambao hatukuwa nayo, sijui kama mnaweza kuguess ni pesa ngapi. Upande ile ya kawaida, si mnajua pale Russia ilikuwa shilingi 6, hatukuwa nayo. Sasa upande ule mwingine ilikuwa shilingi 11. Na nawapea hiyo story kuwaonyesha mambo ya mpira wengine. Ati gutiri andu mena milioni 8 cia kura marituikaga ringi running mate. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩditamainaga politics cia Kenya igũthiĩte twĩna kura milioni 8. Na nĩkĩo ndĩuga na kĩama niĩ ngĩkĩrwo kũrĩ mũndũ wothe wa rũrĩrĩ he mũndũ ũgirĩrĩrio gũka. Ithuĩ tũrĩgwo na Gachagua enda gũka nĩ welcome. Ona Uhuru angĩenda gũka rĩ akĩrĩ wa rũrĩrĩ, akĩrĩ wa kĩrĩma. Ndoke ona angĩ makĩrĩ kuo mbere. Ona ahecimu arĩa twarĩ nao mbere twĩ MP rĩ twĩ bunge rĩ ona o matiũke. Akĩrĩ rũrĩrĩ rwothe rũretwo mũndũ wothe mũhatĩrĩre mũndũ wothe wĩna gathĩna. Atĩ maũndũ marĩa hiũ matangĩhota kwaria tondũ me thirikari-inĩ rĩ ithuĩ nĩ tũkwa. No njũrie mũndũ ta mheshimiwa wa Gĩkũyũ wĩtagwo Icũng'wa acungacuke kanua gake na nyihanyihie mĩario tondũ nĩ ndĩrona atĩ akiuga atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria atĩ Rĩmuru 3 ĩkwo. Turakiathwo nĩ katiba na katiba ĩroiga atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo wĩyathi wa andũ gũcemania. Ona thĩna cietu cia economy, thĩna cietu cia agriculture, thĩna cietu cia employment, thĩna cietu cia maendeleo, thĩna cietu cia miraa na cia security. Kwanza side huyo ni nini sana. Iyo tuitite turi a Kenya, turi antu ba Mount Kenya twaraniria uti muntu ka invite tariki 17 muntu kaire taonkia antia thine twina cio thina cia common man. Athiri inyue tuthukia mucamanio ri ni ithuĩ turerehe turi andu a Kirima, andu a Meru, andu a Embu, andu a Kirinyaga, andu a Naikuru, andu a Laikipia uguo ni ithuĩ turerehe. Riu we ũngĩgĩkorwo gakona kari ori hihi ni umenyerete micamanio ya gĩsiasa iria mwitagwo na mbia uyu tiguo na ndukage na mwihoko ucio tondu hatire na nikio ngiturora haha ri turi ciama ciothe cia bururi ni agenda nene kuri ciama
nĩ agenda ya ciana citũ na ciana cia ciana ciacio ũrĩa cigaikara. Andũ aingĩ nĩ mendaga makaigua hihi makĩbabaĩka rĩrĩa gũgũtuĩka kĩrĩma nĩ kĩracokanĩrĩra gwĩciria hamwe andũ. Mwakĩbabaĩkio nĩkĩ na twagĩrĩire gũciraga hingo ciothe maũndũ marĩa matũkoniĩ? Ciana citũ rĩ cikũruta mawĩra kũ? Economy itũ rĩ, na ndĩmũririkanie oro rĩngĩ, economy itũ nĩ nene gũkĩra mabũrũri ta 35 ma Afrika nĩkũ? Ona bũrũri wothe wa Kenya harĩ ũri, tondũ region iria ingĩ nĩ iciraga rĩ hatigakĩgĩe mũndũ ũkũgeria kuona tarĩ mahĩtia ithuĩ region itũ ĩgĩka atĩa, ĩgĩcira hamwe. No tũgacemania mweri 17 gũcira maũndũ maitũ, na maũndũ maitũ nĩ mothe maingĩ megiĩ economy na megiĩ ũrĩmi witũ, politics cia Mount Kenya na culture itũ, na nĩ